Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ambĩrĩirie icera rĩake rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 4 kaunti-inĩ ya MERU na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere thĩinĩ wa icigo mbunge cia Bũrũri na tigania ya ithũĩro. Akĩambĩrĩria na kũrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ taũni-inĩ ya Timau gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bũrũri, mũtongoria wa bũrũri nĩokĩrĩire atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa mũrũgamo wa kũhũra tabarĩra ĩno na ingĩ cia thirikari, ona thengia wa gũkorwo irongoreirio kũguna mbeũ njĩthĩ aingĩ bũrũri-inĩ kumana na gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩrĩa yumanaga na tabarĩra ta ĩno. We have already negotiated another 500,000 jobs on export of labor. That is our clear plan. I want you to tell the country what is your plan before you ask me many questions. Ama namna gani? Mimi nikawauliza, kwani nyinyi mko na mpango gani kwa hawa vijana? Kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana. Unasikia waliniambia nini? Ati wamepanga maandamano. Sasa nikuulize wewe mtu ya Timau, maandamano ni kazi mtu anaweza kwenda kufanya? Ati uache kazi ya housing uende ufanye maandamano? Kũringana na president, thirikari yake nĩyo ya mbere gũkorwo na mũbango mũrũmu ũrĩa ũrongoreirio kũguna mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra kũmba mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona mũng'ethanĩro ũkĩhũra tabarĩra ici handũ-inĩ ha kũheana mendekithia mao nĩguo kũigacĩrithia. This is the administration that has a deliberate intentional plan on creating jobs in Kenya. Our housing plan already employs 130,000 young people in Kenya, from architects to engineers to masons to plumbers to electricians and all other trades, including in steel manufacturing factories. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, president nĩ ahinyĩrĩirie moritũ marĩa bũrũri ũkoretwo namo kumana na ngombo nene cia mabũrũri ma nanja iria iragĩrĩire gũkorwo irĩhĩtwo, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ ahotete gwĩka na rĩu mũingĩ wa bũrũri no weterere gũtungatĩrwo nĩ thirikari. Nimefika ofisini kule nikakuta madeni imetoka hapa mpaka New York. Nikasema wacha kwanza nipambane kulipa hii madeni. Unajua ile jamaa wa rege walifanya rege wakasahau kulipa madeni. Madeni ikapambana. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa nimemaliza hiyo kazi, ndio nimekuja hapa kuendesha sasa kazi ya maendeleo na kupanga hii, kwa sababu kama singelipa hii madeni, hii Kenya yetu ingepigwa mnada. Mnataka Kenya yetu iweke kwa auction. Hĩndĩ icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri arugũririe waki wa barabara cia ũraihu wa kilomita 43, kĩganda gĩa kũhehia waru, thukuru wa kothi cia moko wa Karurumo TTI na thoko cia Kĩrua na Kĩanjai hamwe na ingĩ. Nilisema hata kama watakuita Zakayo, mimi waniite Madam Zakayo. Hapa tumeongoza Kenya mzima. Nilipoingia hivi tuliintroduce cashless. Sisi hatubebi pesa kwa mifuko, tunalipa kupitia simu. Na ndio tumekuwa number 1 Kenya mzima. Mheshimiwa Rais, hapa Meru sisi kwa maendeleo ni kabati. Tunakuanga number 1 kwa maendeleo. Mũthenya wa rũciũ mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo icigo-inĩ mbunge cia tigania na Igembe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.